Guku ni mwena wa Oromora na kuria ikari magomeirwo ni mathina Kiondorita, wagi wa irio ukimahatiriria na njira nene. Umu migunda-ini ino ya muingi ni kionereria gia ati makumbi mao matiri onaki thutha wa irio ciao kurithio ni arĩithia mahiũ aria makoretwo mambite kambi guku, nacio iria nini ciatigaririo iroma kumana na riũa inene. Tunapenda kulima, lakini saa hii ya mwaka huu tunasahau chakula kabisa. Mbolea hakuna, mahindi simuona hakuna, tukae namna gani? Tusaidie. Muingi wa gukuru igathina ungi uria ucungiriirie wagi wa irio ni gukorwo ati irio ciao ni ciatharĩkĩirwo ni igunyo na guthukangia makiri ma eka cia irio. Aikari itũra-inĩ ria Kisindogo makiuga matigĩtwo matoi njĩra cia gwĩteithia. Mahindi iko buti mbili, sasa na buti mbili ni nini tutavuna kwa hapo? Sasa tunaona tuko na njaa sasa hapa Kisindogo miaka yote. Alois Tubo augite ng'aragu ino irorete guthinikania andu aingi mwena uyu na makiria andu aria akuru. Miario yake ikinyitwo mbaru ni Grace Kurubo uria oritie thirikari gwitikira gwika mituki kumakinyeria irio. Sasa na mbua ni kidogo, mbua ni kidogo. Mbua mwisho wakati mwanzo wa mwaka ilifungua ikakuwa kidogo. Sasa wakati ilirudi hivi karibuni hata ikiwa kidogo, mahindi alikuwa tayari ameharibika tayari. Sasa kwa hivyo tunaona tuko na njaa. Mwena-ini wake munini wa kamishina mwena uyu wa Kirima Amos Bogwa augite thirikari ni iretha njira ciothe cia guteithiriria aikari mwena uyu na kuria mahinyiriirie guikara na thayu na urumwe. Ciĩgiĩ ũhaguku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo mwena ũyũ, Bogwa augĩte nĩ mageretie kũhũrana naguo na njĩra ciothe, akiuga matigwĩtĩkĩra rĩngĩ ciĩko cia ũitangĩki wa thakame, ũthũkangia wa indo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ moru kũhanĩka. Nataka tu Mungu atusaidie tuwe na amani kama itu tumeanza naye kukua naye na miaka yote hapa Kisindogo na majirani yetu. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oromora ni kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.